Rehoka ni urathie na mbere wega na angikorwo ni rita rĩaku rĩa mbere wacemania na page ĩno, karibu sana, make sure ni wa subscribe. Turaria ndeto cia Nyambu Ithaga Rĩene, na mweri mũhĩtũku Nyambu Ithaga Rĩene ni akorirwo akĩanĩrĩra atĩ ndagũkorwo akĩakti gĩbindi gĩa Ithaga Rĩene thĩinĩ wa Inooro TV thutha wa kĩrĩa augire nĩ gũbutithio wĩra nĩ arĩa arutithanagia nao wĩra, na makĩria arĩa marũgamagĩrĩra mĩcara thĩinĩ wa gĩbindi kĩu kĩa Ithaga Rĩene. Mũkami Ithaga Rĩene onake nĩ yumĩririe na kiumbũra ndeto makĩria na gĩtũmi kĩa Nyambu gũtiga wĩra hamwe nake. Rĩu Nyambu agũkorwo thĩinĩ wa TV no ti kũrĩa araaktaga kwa Inooro, na nĩ thutha wa Mr Wonderful kana Karagũ Mũraya kumbũra thabarĩ njerũ ya Nyambu Ithaga Rĩene. Ngũririkanie Karagũ Mũraya nĩ erĩgĩte gũkorwo akĩhingũra TV yake njerũ ĩretwo Ithaga Rĩene, ĩrĩa bado tũreterera launch yake. Na kĩrĩ igongona-inĩ rĩa Nyambu Ithaga Rĩene mũciĩ kwao, Karagũ Mũraya auga Nyambura wa Ithaga Rĩene agũkorwo thĩinĩ wa TV ya Ithaga. Karagũ akiuga nĩ tondũ tha cia Ngai irĩ ho na thabarĩ njerũ nĩ kwambĩrĩria thĩinĩ wa Ithaga TV. Ndukũ nini hĩtũku Karagũ Mũraya na Nyambu nĩ makorirwo makĩhũrwo mbica marĩ studio-inĩ cia Ithaga TV, no matiakorirwo makiumbũra kana Nyambu agũkorwo akĩruta wĩra TV-inĩ ĩyo, no rĩu nĩ maumbũrĩte ndeto makĩria, na ndeto iria ciakorwo ikiumbũrwo nĩ Karagũ Mũraya akiuga Nyambu Ithaga Rĩene thutha wake gũkinyia thabarĩ yake mũthia thĩinĩ wa Inooro TV gĩbindi-inĩ kĩrĩa araaktaga kĩa Ithaga Rĩene, thabarĩ njerũ agũkorwo akĩmĩanjĩrĩria thĩinĩ wa Ithaga TV na agũkorwo akĩruta wĩra thĩinĩ wa TV ĩyo, na nginya rĩrĩ tũtimenyete wĩra ũrĩa Nyambura agũkorwo akĩruta harĩa Ithaga TV, no maitho na matũ maitũ marĩ oni nĩguo tũkorwo tũkĩmenya gũkorwo akĩruta wĩra ũrĩkũ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia. Tũramwendera thabarĩ njega thĩinĩ wa TV ĩyo ya Ithaga. We are looking forward kuona maũndũ ũrĩa magũthiĩ na mbere na kumbũka. Nĩ ndeto iria tũkinyĩire ihinda rĩrĩ. Tuonana in our next video. Ndũkariganĩrwo nĩ gũkorwo ũgĩ-subscribe. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.